Yes, ihinda rĩa gweterera rĩruo nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ wĩtagwo Sarah Mũkiraĩ, rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩaku. Nĩ rwĩmbo rwatũkinyire wega thaa ici nĩ hĩndĩ ciandĩtwo wega thaa igĩrĩ. Harĩa hothe ũrĩ wĩ mwega, nĩ mwĩhoko wakwa watinda thayũ ũtarĩ na kaũru, na niĩ ndirĩ na kaũru, na ngĩoka maũndũ maku mothe no makĩrĩ mega mũno mũno makĩria. Na ona kũhana ũguo otoguo tũrakĩmenyithio nĩ mũndũ wĩtagwo Sarah Mũkiraĩ atĩ ihinda rĩaku na ihinda rĩa gweterera nĩ rĩruo. Maũndũ ona makorwo nĩ ũgĩetereire na ihinda iraihu mũno makĩria, no wagĩkorwo atĩ wĩna ũndũ ũcio wa kũiguaga nĩ wetereire mũno mũno makĩria. Ngai no egũtũma maũndũ macio matuĩke ma kwagĩrĩra. Ngai no egũtũma maũndũ marĩa mothe wetereire tũrũgwo twamenyithio nĩ Sarah Mũkiraĩ, ihinda rĩaku no rĩgũkinya, na nĩ njũĩ Ngai wona oka nĩ ũkariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa ruothe ũgereire. Wona ihinda rĩu rĩakinya rĩrĩa wetereire rĩahĩtũkĩra tuĩka nĩ rĩakinya na rĩakinya biũ, maũndũ macio mothe ũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkariganĩrwo nĩmo. Otherwise, thank you so much, karibu sana, nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ngĩgũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya hamwe na imenyithia cia ikuũ. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani JK, ngĩhoka nĩ watinda wega ũtarĩ na kaũru. Mũthĩ nĩ Thursday ya tarĩki 22 mweri ũtukĩrĩ wetano mwaka wa 2025. Karibu sana, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe nawe, tũtwarane nawe na nginya rĩrĩa twĩtuĩka kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngumenyithie nĩ cihanda wega thaa 2. Yes, reke nyambere na gũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya. Tũrakĩmenyithia kĩmwe kĩa maũndũ mwanya mwanya, thutha-inĩ ũcio njoke ngũthomera imenyithia cia ikuũ. Na no ngakũririkania waigua kĩmenyithia kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩgũthomera nĩ wega nawe ũgakĩgĩa na kanya kau gũkorwo ũkĩmenyithia mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩmenya, mũndũ ũcio hakuhĩ nawe, mũndũ ũcio ũrahutio nĩ ũhoro ũyũ, nĩgetha nake agĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩmenya. Sawa sawa, nĩguo nĩguo ũndũ ũkorwo wa bata mũno makĩria, atĩ waigua kĩmenyithia nawe ũkagĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩmenyithia ũcio ũngĩ, na nĩgetha maũndũ magagĩkorwo marĩ sawa sawa. Ũguo nĩ wega ũgagĩikaraga ũkĩmenyaga ũguo atĩ waigua kĩmenyithia nĩ wega nawe ũkamenyithagia mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũrĩa ũkũigua rĩngĩ ũhoro ũcio ta wa mũhutia, tondũ rĩngĩ na kaingĩ nĩ andũ metagwo mĩcemanio, na rĩngĩ ndanamenya kwĩna mũcemanio ũretanagwo, no rĩndĩ ya waigua kĩmenyithia gĩkĩ wa mũmenyithia, basi nĩ agĩaga na ũhoro ũcio onake wa gwĩka atĩa, wa gũkĩmenya. Sawa sawa. Na Dominic Chapel Ministries International Headquarters nĩyo HQ, Goshenland Kiserian ya Dominic Chapel Ministries International Headquarters HQ, Goshenland Kiserian nĩ maramũmenyithia kĩũngano kĩa Men of Purpose National Annual Conference kĩrĩa gĩkahanĩka kuma mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ o nginya mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ. Mĩcemanio ĩrĩambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ ĩkarĩka thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dominic Chapel Ministries International Headquarters HQ, Goshenland Kiserian nĩ maramenyithia kĩũngano kĩa Men of Purpose National Annual Conference kĩrĩa gĩkahanĩka kuma mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ nginya mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ. Mĩcemanio nĩ ĩrambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na ĩkarĩka thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Revivals nacio ikambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ na ĩkarĩka thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ kũrĩkoragwo na mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩambagĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na ĩkarĩkĩra thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nayo revivals ikambĩrĩria thaa 1 na nginya thaa 3 cia ũtukũ. Na theme nĩ divine wisdom that puts you in command. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 1 mweri wa 2 kana thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 1 wa mbere, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 2 mweri wa 32 nĩho ũgũkora ndũmĩrĩri ĩyo yauga divine wisdom that puts you in command. Now host ministers nĩ kuga nĩ arĩa maharĩrĩirie ũhoro ũyũ nĩ Bishop Dr. Peter Mankula, presiding bishop, na warĩa magoka marĩ ageni nĩ Bishop Peter Tankua, Bishop Dr. Moses Bugwa na Bishop John Obonyo kana Jonah Obonyo, Bishop Jonah Obonyo. Na o aini arĩa magagĩtũringithĩria rwĩmbo kana arĩa meragwo guest artist nĩ Frank Mtakatifu, Ole Samuel na 5 Stars. Naguo harĩa akakorwo na igongona rĩrĩ nĩyo venue nĩ kũrĩa Dominic Chapel Headquarters
Goshenland Kiserian kurigania na Chiefs Camp. Ikiuri kikimenyithia kia mwanya negoka ne mwakigwa haria makifati kuimenya uhoro cio na neguo twagitirwo igongona ria Men of Purpose National Annual Conference mweri 26 nginya mweri 30 twatirwo ni Dominic Chapo Ministry International Headquarters Goshenland kuria mwena wa Kiserian. Icio niguo muthia wa kimenyithia kia mwanya rureke guthomere imenyithia cia iku iri tukinyire hwaino umuthi thaa 2 ni hindi hitukitie ndagika 6. Ya ni ndari giria kijana getha ngothomere menyithia cia iku na twemwe kio gutuma ndumiriri macaka kuria rio the mahutitio ni ndamatigitwo ni endwa ao Ngai witu arotwika wa kumuririkana na kumugiria maithori na tumwire ati Ngai ekite kwenda gwake ucio ni undu uria uhanikite ni tondu wa wendi wa Ngai na gutire mundu ungimuria kiuria kiria kihanikite ni tondu wa gukorwo ati Ngai ni agethaga mugunda wake thia mugunda wake na athi mugunda-ini wake akagea na kindu angigetha na riu kiria thiite akagetha mugunda-ini wake necio marikitie gukorwo magitutiga ugo twakuyumiriria na twire Ngai witu aturirikana na tuiguire tha na tumwire tu arike ngoro citu igie na ihinda ria kumiriri ihinda ritu ria gubanga maundu ma mothe maginye kana ihinda riria korwo riritu muno ni kubanga mibango ino yothe nginye twikene yakinyanira na undu ungikorwo uri muritu ningi gucoka guka ni kumanagia na hau thutha-ini ucio kuricoka guikari atia no te atiriri Ngai witu tondu arigiti-ini ndakandukana makena ndukaigue thina uria kurikara thutha-ini ucio niwe uwi na urikiria giguthie na mbere ucio nowe uwi bara iri ngiumira Ngai witu arotwika wa guteithura thiini wa bara-ini icio na arotwika wa kurugama hamwe nawe tondu kuhindaniri maundu ma mahanika ni gukana maundu maingi matiganite no Ngai tondu arigiti-ini na niwe maundu ma mothe arotwika wa kurugama hamwe nawe na tugena wa mathiete kuhuruka mathuiki tondu Ngai ni onete ni wega kindu mandiko mugaga gukenera aria mahurukite me thiini wa mwathani rowe kuga niguo nigetha makahuruke ni kuhuruka mathiete kuhuruka magatiga mithina mathino angi marari arwaru Ngai akamahonia kia biu na angi marakoretwo mena maundu matiganite maingi maritu Ngai agatuma magie na uhoro cio wa uhuruko uguo tuhe Ngai witu makiria maige handu hega na rureke gumathomere menyithia cia iku ni mukumenyithia iku kia Reverend Hilda Waithira Kibiro oikaine ta wa Kibiro na ni wa First Born Christian Church kuria mwana ya mahiu na gikuo giki kionekanire mweri 16 mweri uyu turi ni mukumenyithia iku kia Reverend Hilda Waithira Kibiro uria oikaine ta wa Kibiro na ni wa First Born Christian Church kuria mwana wa mahiu na gikuo giki kionekanire mweri 16 mweri uyu turi mutungatiri Reverend Hilda Waithira Kibiro kana wa Kibiro anari lead pastor wa FBCC mahiu na general secretary wa FBCC iyo ni kuga First Born Christian Church no aratogoragia mahiu na nigerare general secretary wa kanitha wa First Born Christian Church na mutugaire Reverend Hilda Waithira Kibiro kana wa Kibiro na mutumia mutugaire James Mushene Kibiro na ni nyina wa mutugaire Christopher Kibiro Mushene, Eunice Waja Mushene, Damaris Wajiko Njoroge na George Gicuhi Mushene. Aciarĩirwo na mutugaire James Kamata, mutugaire Jona Kamoyo, mutugaire Peter Karumia, Virginia Kifue, David Gitao, Stephen Wanye, Lydia Wacuka na Geige. Ni mwari wa tigaire George Gicuhi na Eunice Waja. Ni nyina muthoni wa Christopher Njoroge na Sarah Wangui. Ni cucu wa Natasha Waithira, James Mushene, Christine Bogwa kana Christian Bogwa, Nicole Wabui, Wayne Mushene, Samuel Mushene, Solomon Tipis, Emmanuel Ngugi na Baraka Kibiro. Anari cousin na tata wa aige. Nyumba na arata manacemania gwake mucii kuria mwana wa mahiu tauni Naivasha na Ikuru kwambiria thaa 9 cia hwaini ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko.
na nĩ gũgakorwo na memorial service gwake mũciĩ mũthenya wa kiumia gũgakorwo kũrĩ tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ. Naguo mwĩrĩ ũgacoka ũrutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home kũrĩ mwena wa Mbagathi mũthenya wa kerĩ gũgakorwo kũrĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Firstborn Christian Church kuma Mahiũ thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Precious in the sight of the Lord is the death of his faithful. Gĩkuũ kana gũkenana arĩa makuĩte na makahuruka marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Yani ũhoro wa gũkua thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno makĩria maitho-inĩ ma Ngai. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 116 nicio ciugo iria ciratongoria horo wa kuririkana horo wa mũtungatĩri Reverend Hilda Waithera Kĩbiro thĩinĩ wa Thaburi 116 nicio ciugo iria ciandĩkĩtwo na Gĩthũngũ ndĩcithome na Gĩkũyũ nĩgetha tũcinyite na njĩra njega. Thaburi 116 mweri wa 15. Mwathani nĩ aturagwo mũno rĩrĩa ũmwe wa andũ ake ehokeku akua. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Mwathani nĩ aturagwo mũno rĩrĩa ũmwe wa andũ ake ehokeku akua. Ngĩrorikana famĩlĩ ĩyo ya mũtigairĩ Reverend Hilda Waithera Kĩbiro kana wa Kĩbiro nake arohurũka thayũ o nginya rĩrĩa tũkonana hĩndĩ ĩngĩ ya kinya. Nĩ mũkũmithi kũgĩa Samuel Maina Mũciri nĩ wa kũrĩa mwena wa Mwĩki Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Gĩkuũ gĩa Samuel Maina wa Mũciri nĩ wa kuma mwena wa Mwĩki gũkũ Kasarani na nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Nelson Mũciri Chege, Mary Wanjikũ na mũtigairĩ Susan Wanjikũ a Kanunga Village Kĩgoro Gatanga Sub County. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Nelson Mũciri Chege, Mary Wanjikũ na mũtigairĩ Susan Wanjikũ a Kanunga Village Kĩgoro Gatanga Sub County. Samuel Maina wa Mũciri nĩ mũthuri wa Mary Wangari, nĩ ithe wa Eric Mũciri, ari Harrison Mburu, Mercy Wanjikũ wa kuma Kampala na John Kimutho. Maceranirwo na Margaret Muthoni Njuguna wa Icece, Alice Wambui, Virginia Wangari Kĩrĩma na wa kuma Kĩruri, Esther Wanjirũ na John Pope na John ũrĩa ũĩkaine ta Pope. Nĩ mũrũ wa ithe na Muthoni Phyllis, Virginia Maina, Kenneth na Lucy Nyambura a Kanunga Village. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kanunga na Mwĩki Kasarani o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa gatano mweri 23 nĩguo rũciũ rũrakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo rũciũ rũrakĩa kũrĩa KU Funeral Home thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kanunga kũrĩa Kĩgoro location Gatanga Sub County Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Samuel Maina wa Mũciri nĩ tũnakwendete mũno makĩria, ĩndĩ Mwathani anakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmithi gĩkuũ kĩa Simon Gatheru. Nĩ mũkũmithi gĩkuũ gĩa Simon Gatheru. Mr. Simon Gatheru gĩkuũ gĩake kĩonekane thutha wa ndwari ya kahinda karaya na kĩahanĩkire mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ. Arĩ chairman wa CDF Kajiado North na Assistant Director National Museums of Kenya. Mr. Simon Gatheru nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Gakura Gatheru na Thũgũrĩ Gakura. Nyina Mũnyinyi nĩ mũtigairĩ Rose Thuto. Nĩ mũrũ Muthoni na mũtigairĩ Mũrĩithi Ngũnũ na Wangui Mũrĩithi, mũtigairĩ Salome Muthoni na Samueli Kĩnuthia. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Gladys Gatheru na thutha ũcio akĩhikia Elizabeth Wanjikũ. Nĩ ithe wa Michael Maina, Morris Mũrĩithi, Charity Muthoni, Nelson Ciũri na Tracy Wairimu. Nĩ ithe Muthoni wa Esther Muthoni, Priscilla Kanza, Christine Muthoni na Andrew Mugai. Simon nĩ mũrũ wa nyina na Margaret Derito, David Githĩnji na Jane Wamoyo. Nĩ mũrũ wa ithe na Priscilla Makari. Ararĩ mama Mũihwa
cousin na guka odu mwe na munata wa andu aingi. Ni maramwe wa John Nyige, Winfred Gacunia, Catherine Macharia, David Wachira, Cecilia Kahoro, Mase Kihingo, Julius Chege, Ares Njeri, Thomas Maina, Jane Gikaru, Rosemary Thiongo, Peter Kimani, Mutukiri Peter Derito, Nancy Githinji na Charles Karumwa. Nyumbana na tamana shamania o muthenya kwa mucii Merisho na guku mucii wa Nairobi Cardinal Otunga Annex kurofa ya mugwaja St Teresa Hall kuma thaa 11:30 kinya thaa 2 cia utuku na kahuruke muthenya wa ruciuru rwakia gwake mucii kuria gwitagwo Merisho Ngong, Kajiado County. Na ndu haguteithiriria kuriha bill na kuhariria mathiko no utume uteithio waku wa M-Pesa kuri namba eno 0740 144 377 ikumaritwa Esther. Ni undu wa guteithiriria kuhariria mathiko na udumwe kuriha bill ile yatigwo ni mutigire Mr Simon Gatheru no utume uteithio waku wa M-Pesa kwitukira namba 0740 14 4377 0740 14 4377 utume kuri Esther. Nake mutigire Mr Simon Gatheru arohuruka kwega kuraga. Ni mukumithiku kia Peterson munene wa Beti nwa kuria Karimino kuria mwena wa Mugunda location Nyeri County. Ni gikuo kia Peterson munene wa Beti wa Karimino kuria Mugunda location Nyeri County. Peterson munene wa Beti ni murio wa Tigeire Solomon wa Beti na Shifira wa Ngui. Ni muthuri wa Elizabeth wa Irimu munene. Ni ithe wa Beti wa Ngui, Kinyanjui, Nyakianda, Warungu, Kaguru, Wavere na Githara. Aciaranirwo na Njeri, Wanjiru, Warungu, Wavere, Wacuka, Mwangi, Muthoni, Kinyua, Mwago na Hana. Ni ciciarawe wa Wanjiko, Kafui, Freda, Wanjiko, Wacinga, Wangui na Kagendo. Ni muthoni wa atigaire Kinyanjui, Kaguru na Nyakianda Githara. Ni maramwe Mariana, Githara, Nyokabi, Jabi, Wambui, Wangui na Waithira. Ni cousins na wa Beti, Muriuki na Wacuka. Ni mama wa Wangari, Muthoni, Wangui, Maritha na Mwangi. Ni guka wa Stephanie, Munene, Jerry, Masi, Karoki, Bernard, Rosemary, Charles, Ivy, Dylan, Timothy, Elizabeth, Maureen, Susan Maxwell, Trevor, Jeff, Bianca, Juden, Samantha, Eliana, Ian, Isaac na Gabriela. Kura shemanio mucii Karimino thaa 9 cia hwaini ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko na guo mwiri ukarutwo Mathari Mission Hospital ruciururu rwakia thaa 2:45 cia rucini. Mahona mathiko marumirire gwake mucii Rwai Village, Karimino Sublocation, Mugunda Location, Nyeri County thaa 5 cia rucini. Ni mwathani wa kweanire Peterson munene wa Beti. Aucio ndio wa gucokera tutindu tukugatiga tugerie twari yake ndiroheo ugoci. Ni mukumithiku kia Purity Nyaguthie Njogu. Gikundi kia Purity Nyaguthie Njogu kana Mwangi. Gikundi kia Purity Nyaguthie Njogu Mwangi. Aciarirwo itura-ini ria Gogoro Village kiri Mukuyu Location Mathira. Purity Nyaguthie Njogu Mwangi ni mwana wa mutigire Duncan Miano na Jerioth wa Ruguru. Ni mutumia wa James Mwangi Muriuki na ari mutumia wa mutigire Joseph Njogu oroikaine ta Kafuma. Ni nyina wa mutigire Stephen Miano, Duncan Muriuki, Paul Munyori, Susan Wanjiru na mutigire William Wambugu. Ni step mother wa PJ Muriuki, Esther Wanjiru, mutigire David Wahome na Timothy Muhindi. Ni nyaciarawe wa Lile Wangari Muriuki. Maciaraniro na mutigire Railton D Wambugu,
Lydia Nyashania, Faith Mushiro, Mutugiri Patrick Muthungu na Mutugiri Gacece Miano. Ni tata wa aingĩ na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kahawa Sukari nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko, naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Mochari Thika Road mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakia, na nĩ gũgakorwo na kuona mwĩrĩ kũrĩa Jamii Hospital o rũciũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Thika Road na nĩ gũgacoka kuonwo mwĩrĩ kũrĩa Jamii Hospital o rũciũ thaa 1:30, namo mahoya marũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Gatondo kũrĩa Karatina thutha acokia hurukio gwake mũciĩ kũu Gatondo Village. Nĩ mwathani wa kweanire Purity Nyaguthie Njogu Mwangi. Ũcio nowe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Peter Muchai Karaci kĩrĩa kĩonekanire mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩ mũkumithiko kia Peter Muchai Karaci na gĩkuũ gĩkĩ kĩonekanire mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ thutha wa ndwari ya kahinda kanini, na nĩ ithe wa Esther Muthoni Muturi, Julius Karaci, Chris Wanjiku, Simon Chege, Mary Nyambura, Josephat Macharia, Lilian Wangeci, Alice Wanjiru na Monica Wambui. Peter Muchai Karaci maciaranĩirwo na Grace Wanjiku Gĩtee, Mary Wanjiru Wangai, Lilian Wangeci Harrison, Priscilla Wairimu Karaci, Jane Nyambura Karaci na atigĩrĩ Joyfrey Muchai Karaci, Stephen Inogo Karaci, Josephat Macharia Karaci na ararĩ guka watũguka tũingĩ. Nyũmba na nata manacemania thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gwake mũciĩ Gĩkoe kũrĩa Njũmbĩ Mathioya sub-county, na kwa mwari Esther Muthoni Muturi kana Mama Dan nĩ itũra rĩa Kadisi Ongata Rongai Kajiado County. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũthenya wa gatatũ kiumia twerekeire mweri 28 mweri ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Gĩkoe Njũmbĩ kũrĩa Mathioya sub-county Murang'a County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ thutha ahurũkio gwake mũciĩ Gĩkoe. Nĩ mwathani waheanire mũtigĩiri Peter Muchai Karaci na nowe wa mũcokera rĩtwa rĩake rĩrogathwo kana rĩrogocwo gũkenerera makomete makuĩte methĩ-inĩ wa mwathani nĩguo nĩgetha mahuruke mĩrigo mĩritũ. Huruka thayũ Peter Karaci kana Peter Muchai Karaci. Nĩ mũkumithiko kia Kenneth Kirehu Kĩgia. Gĩkuũ nĩ gĩa Kenneth Kirehu Kĩgia. Kenneth Kirehu Kĩgia nĩ mwana wa Peter Kĩgia na Irene Wairimu Kĩgia. Maciaranĩirwo na mũtigĩri Immaculate Wangui Kĩgia, Esther Nyakiũmba, Nancy Wanjiku na George Mwangi Kĩgia rĩoĩkaine ta G. Nĩ gacukuru ka atigĩri Tyrus Kirehu na Esther Nyakiũmba na George Mwangi wa Njohi na Nerius Wangui Mwangi. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Thika mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakia thaa 2 cia kĩroko, na thutha mathiko marũmĩrĩre gwa gaciari yake mũciĩ kũrĩa Kĩgio Gatanga. Mwathani waheanire Kenneth Kirehu na nowe wa mũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Na pole sana kũrĩ mũini witũ endete mũno Peter Kĩgia na mũtumia yake Irene Wairimu Kĩgia tondũ wa gũtigwo na mwana ũyũ wao Kenneth Kirehu Kĩgia. Pole sana Kĩgia, gĩtwarwo mũririkana na mũmĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ mwena rĩo iritũ mũno makĩria, nake Kenneth Kirehu Kĩgia arohuruka ũhoro. Nĩ mũkumithiko kia John Kivuku Ngugi na gĩkuũ gĩkĩ kĩonekanire wa kana mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩkuũ nĩ kia John Kivuku Ngugi, tagwo John Kivuku Ngugi, na gĩkuũ gĩkĩ kĩonekanire mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ. John Kivuku Ngugi nĩ mũriũ wa mũtigĩri Paul Ngugi na mũndũ-nĩirĩ Damaris Wambui. Nĩ mũthuri wa Lucy Wangari Kivuku, nĩ ithe wa Peris Jabi, Caroline Wambui na Eric Ngugi. Maciaranĩirwo na Ann Nduta, Joseph Thuo, Alice Njeri, Charles Makumi, Rosebel Wanjiku, Gladys Wanjiru na mũtigĩri George Kahũra.
kuracemanio gwake mucii Sigona o muthenya thaa 10 cia hwaini ni tondu wa kuhoana kuhariria mathiko. Naguo mwiri ukarutwo St Teresa Mortuary Kikuyu muthenya wa rucio rwakia thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa PCA Kikuyu thaa 4 cia rucini. Mathiko marumirire gwake mucii o kuu Sigona. Ni mwathani wa kweanire John Kufuku Ngugi. Ucio nowe wa gucokera tutindu tukuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumiriku kia Moses Macharia Gaceru uria uikaine arakoragwo kuria Juakari Naikuru. Gikundi kia Moses Macharia Gaceru araturaga kuria Juakari Naikuru. Moses Macharia Gaceru ni murio wa Gaceru na wa Ngari. Ni muthuri wa Wanjiru na mutigiri wa Ngari. Ni ithe wa Gaceru, Kinyanjui, Mwambi, Nduta, Wanja, Njeri, Nyambura, Njoroge, Chege, Wangari, Kamau, Simon, Lydia na mutigiri Mary. Maciaraniro na atigiri Wanja, Mwambi, Chege, Nyambura, Wanjeri na Wairimu. Ni atiga tuguka na tucukuru tuingi. Kuracemanio gwake mucii Njorua Kiti na Kamwago kuria Njoro. Na karutwo PNN Funeral Home Naikuru. Wakere wakorwo kuri tariki 27 mweri turi thaa 2 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Nakuru South Cemetery na mathiko marumirire o kuu mbere-ini cia Nakuru South Cemetery. Ni tunakwendete muno Moses Macharia Gaceru. Wendo wa mwathani urakira urohuruka gwake thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Peter Nyambura Peter. Ni mukumenyithio gikuo kia Tabitha Nyambura Peter. Gikundi kia Tabitha Nyambura Peter orero ikaine ta nyina wa Wahinya. Gikundi kia Tabitha Nyambura Peter. Tabitha Nyambura Peter orero ikaine ta nyina wa Wahinya. Na gikuo giki kionekanire mweri 18 mweri uyu turi. Tabitha Nyambura Peter ni mwari wa atigaire Haruni Mwea na Pirisira Kivinya. Ni mutumia mutigaire Peter Maina Shem. Ni nyina wa Lucy Jerry, Rosemary Wanjiru kana Wahinya, Julia Muthoni, Margaret Wamaitha, mutigaire Alice Wadia, Jane Nyokafi, Pastor Peter Batia na Teresia Kafura. Ni nyaciarawe wa David Jihia, Hunters Muthui, Jackson Macharia, mutigaire Michael Makau, Bishop Anthony Thuita, mutigaire Daniel Mwangi, Masuwaithira na Joshua Ng'ang'a. Ni shushu wa tushushu na tushukuru o ndumwe na tushukuruku tuingi. Andu manacemania gwake mucii Gitui Village kuria Kahuhia location Murang'a County na ndumwe na kuria Korompoi Kitengera Kajiado County kwa Pastor Batia o muthenya ni undu wa kuhariria mathiko kuma thinashara cia hwaini. Naguo mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wakeri mweri 27 mweri uyu turi thaa 1 ya rucini. Maona mathiko marumirire gwake mucii Gitui Village kuria Kahuhia location Murang'a County thaa 4 cia rucini. Ciugo cirini wa Timotheo wa keri 4 mweri wa 7 ni nduite mbareria njega na rihenya riakwa rigakinya muthia ona ni ndurite menyereire witikio wakwa. Turakwendete muno Tabitha Nyambura Peter kana nyina wa Wahinya. Ndi mwathani arakwenda muno makiria urohuruka gwake uhoro. Ni mukumithiko kia Joyfrey Wanyatura Mwangi kana ithe wa Shiro. Gikundi kia Joyfrey Wanyatura Mwangi kana ithe wa Shiro. Joyfrey Wanyatura Mwangi kana ithe wa Shiro kwao ni kuria Gitaibuka Village Githumu kuria Kandara Sub County. Ni muri wa mutigaire kana muri wa atigaire Danson Mwangi na Gladys Wanjiru. Ni muthuri wa Elizabeth Wanjiko. Ni muru muthoni wa atigaire Ruben Njoroge na Martha Wanjiru. Ni ithe wa Faith Wanjiru, Ruth Watiri, Daniel Mwangi na Anne Wambui. Ni father-in-law wa Teresia Mwangi.
nĩ brother-in-law wa John Kamau, Marion Wangui, Mary Nyambura Ndung'u, Esther Jambi Mwaura na atigaire Samson Kahungo, John Kamau, Dorcas Njeri, Zacchaeus Macharia, Helen Sale Duta na Elijah Matheri. Nĩ guka wa Makena, Daniela, Precious, Nathan, Christian, Jasmine, Leslie, Patience, Amina na Lemuel. Maciaranĩro mũtigaire Kamau, mũtigaire Wangui, Ndirango na Wanjikũ. Andũ a nyũmba na arata macemania gwake mũciĩ Thika kũrĩa Ngoingwa Estate o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati Keno rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Mũkuria Village, Githumu Location, Kandara Sub-County, Murang'a County. Mwathani wakwanire Joyfrey Wanyatura Mwangi kana ithe wa Ciru ocio nĩwe wa gũcokera tũtirũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa mwarimũ Emelda Nyambura Kĩaraho nwa kũrĩa Kĩrĩmĩga Village, Mĩhũtĩ Sub-Location, Mathioya Sub-County. Gĩkundi kĩa mwarimũ Emelda Nyambura Kĩaraho na hurukire mweri 16 mweri ũtũrĩ wa kuma itũra rĩa Kĩrĩmĩga Village, Mĩhũtĩ Sub-Location, Mathioya Sub-County, Murang'a County. Mwarimu Emelda Nyambura Kĩaraho nĩ mwarĩ wa atigaire Mwangi Njũru na Margaret Wangeci. Nĩ mũtumia wa Julius Kimani Maina. Nĩ nyina wa Paminas Mwangi, Albert Maina, Zephania Gĩcirũ, Asenath Wairimu, Ephantus Kamau, Emma Wangeci na Nimrod Kĩbirũ. Maciaranĩro na mũtigaire Josephine Njeri, Kezia Njeri, Ephantus Kamau, Dorcas Duta, mũtigaire Masi Muthoni na Henry Ndegwa. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Andũ manacemania gwake mũciĩ Kĩrĩmĩga Village, Mathioya o mũthenya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Hospital Mortuary Jumamothi ĩgakorwo rĩ tarĩki 24 mweri ũtũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Peters Kĩrĩmĩga thaa 4:30 cia rũcinĩ thutha ahurũkio gwake mũciĩ o hau hakuhĩ na kanitha. Nĩ mwathani waheanire mwarĩ wa ithe witũ Emelda Nyambura na nowe wa mũcokera tugete tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia kũgĩa Stephen Karanja Gĩcũĩ ũrĩa ũrĩkaine ta KK Noah Leon's Highlands Restaurants na KK Butchery na kĩonekanire Jumatatũ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩkundi gĩa Stephen Karanja Gĩcũĩ kana KK wa Lions Highlands Restaurants na KK Butchery kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ. Stephen Karanja Gĩcũĩ KK nĩ mwana wa mũtigaire Solomon Kamau Gĩcũĩ na mwendwa nĩ ĩrĩ Esther Wanjikũ. Nĩ nyina mũnyinyi nĩ Margaret Waithĩra Kamau wa Ũndire Gĩkũyũ. Nĩ mũthuri wa Jude Kaida Karanja. Nĩ ithe wa Linda Wanjikũ Karanja na mũtigaire Leon Kamau. Nĩ guka wa Nathari Njeri Muge. Nĩ ciciarawe wa Muge Kĩng'ori. Maciaranĩro na mũtigaire Peter Ndung'u, mũtigaire Grishon Nguo, Joseph Njuguna, Mary Nyambura, Dorcas Ng'endo, Jacinta Njeri, David Ndung'u wa South Africa na Lucy Camelon wa kuma UK. Nĩ maramwe wa Verina Njeri, Grace Nyokabi, mũtigaire Roslyn Mukami, Barongo Rukara, Edward Kimani, Bishop Peter Jenga, Mary Wanjirũ, Neil Cameron. Nĩ maramwe wa Kiema family. Kũracemanio gwake mũciĩ Nairobi mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Na igongona rĩa mitha rĩgakorwo PCA Kikuyu Township mũthenya wa Kiumia mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ thaa 9 cia mĩaraũko. Mwĩrĩ ũcoke ũrutwo Montezuma Funeral Home mũthenya wa kerĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre Ũndire kũrĩa Gĩkũyũ mũgũnda-inĩ
wa family thaa 4 cia rũcinĩ. Mwathani wakweanire Stephen Karanja Gicuhi, na ucio nowe wa gucokera tuge ati atiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumeithia kugia Shelmith Wangari Mwangi. Gikundi gia Shelmith Wangari Mwangi. Shelmith Wangari Mwangi ni mutumia wa mutegeire Michael Mwangi Mwaniki. Ni mwana wa tegeire Patrick Njogu Kiongo na Esther Mobi Kiritu. Ni mwana wa nyina na Kiritu, Wanja, Muthuko, Muriuki, Wanjiru, Karani, Ngari, Murugi na Ngeigi. Ni nyina wa mutegeire Leonard Mwaniki, Patrick Njogu, Joyce Wayamiru na Esther Mobi. Ni nyaciara wa Nyaga Gicohi, Lilian Thuguri, Caroline Nyaguthi na Jedida Muthoni. Ni cucu wa Cynthia, Tracy, Nadia, Mike, Berida, Kelvin, Anita, Neema, Samara, Ethan, Alona na Mwangi. Muruka ruto PCA Tomotomo Mochari Juma wakoro kuri tariki 24 muri uturi na mahoya kana mathiko na mathiko marumirire na Rumoro Gatuaba Village. Ni mwathani wakweanire Shelmith Wangari wa Mwangi, na ocio nowe wa gucokera tutindo tukuga tiga tugeretwa riake riroheo ugoci. Ni mukumeithia kukia Boniface Kinyua Mwaniki aroekaine ta wa BK na nwa wa BK Motor Garage Kirogoya. Gikundi kia Boniface Kinyua Mwaniki wa BK Motor Garage Kirogoya. Gikundi kia Boniface Kinyua Mwaniki wa BK Motor Garage Kirogoya na kone kuria Kiaragana thini wa Dia kuria Kirinyaga. Boniface Kinyua Mwaniki ni mwana wa tegeire Mwaniki na Muringo. Ni muthuri wa Teresia wa Njiko. Maciaranĩirwo na Roda wa Njiko, Joyfrey Muriuki, Betty Wambui, ategeire John Ngai Imwe na Wangu. Ategeire John Ngai Imwe na Wangu. Ni ithe wa Ann Murimi, Lucy Thoithi na Anthony Muthi wa Kirogoya Referral Hospital. Ni cicere wa Thomas Gikuju wa Britam, Joseph Thoithi wa Karatina na Caroline Jue wa Kibebe Hospital. Ni atiga tucucu ondo mwe na tucukuru tuingi nyumbana na atabana cemania gwake mucii Kiaragana thaa 10 cia hwaini ndi tondu wa kuhoya na kwariria mathiko. Na gumwiri ukarutwo ACK Mount Kenya Mochari Kirogoya rucio ruru rwakia thaa 2 cia rucini. Mithe na mathiko igakorwo gwake mucii kuria Kiaragana Dia Kirinyaga. Ni mwathani wa kweanire Boniface Kinyua Mwaniki wa BK Garage Kirogoya, wa BK Motor Garage Kirogoya, na ucio nowe wa gucokera tutindo tukuga tiga tugeritwa riake riheo ugoci. Ni mukumeithia kugia mwarimu Samuel Ndirangu Gacie. Gikundi kia mwarimu Samuel Ndirangu Gacie. Mwarimu Samuel Ndirangu Gacie ni muri wa tegeire Mucemi na Murugi. Ni muthuri wa mutegeire Martha wa Cuka Ndirangu. Ni ithe wa Lydia Murugi wa Naikuru, Sister Mary Ann Gathoni Samuel wa Mary Immaculate Sisters Mathari, Agatha Ndirangu wa Naivasha, Margaret Ndungu wa Ruiru Nairobi, Jacinta Kamau wa kure Ihururu Nyeri, Patricia Nyawira wa Marina, Joseph Mucemi wa America, Lucy Wangeci wa Thika, Simon Gicuki wa Muiga, mutegeire Jane wa Njiko na Rose Ndirangu wa Ruiru, na maciaranĩro na ategeire wa Rugu Gicero wa Ngari wa Njiru wa Ngeci Muthoni na wa Mahiga. Ni atiga tuguka na tucukuru tuingi kuracemanio gwake Endiga Muiga, kuracemanio gwake Ediga kuria Muiga Nyeri, na akarutwo Mary Immaculate Funeral Home rucio ruru rwakia thaa 2 cia rucini. Mithe na mathiko marumirire mugunda-ini gwake Wendiga Muiga. Rucio ni hau mandikite Wendiga Muiga. Ni mwathani wa kweanire mwarimu Samuel Ndirangu Gacie
na ucio nowe wa gucokera tutiundu tukugatiga tugeritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumenyithia gikuo gia Stephen Gitahi Kariuki no wa kana wekeneta Karuoya wa kuria Ng'arua Kinamba. Gikuo gia Stephen Gitahi Kariuki kana Karuoya no wa kuria Ng'arua Kinamba. Stephen Gitahi Kariuki Karuoya ni murio wa tigiri Robert Karuoya na Veronica Wanja. Ni muthuri wa Cecilia Joki na mwendwa Agnes Wangari. Ni ithe wa Robert Muriithi, Duncan Jao, Martin Waigwa, Lea Wanja na mutigiri Ken Muriithi. Aciaranĩirwo na Francis Wanjohi, Peter Ndiritu, atigiri Simon Gatia, Harun Wamugi na David Kiboi. Ni aretĩtwo guka na agetwo nginya baba rita rĩa kerĩ. Nyumbana na tamana cemania o muthenya gwake muciĩ kuhoya na kuharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Hospital Mochari Nyahururu rũciũ rwa kĩatha 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ kũu Ng'arua Kinamba Njorua Masto. Nĩtũrakwendete mũno Stephen Gitahi Kariuki kana Karuoya. Ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria ũrohurũka gwake thayũ. Ni mukumithiko kia Pastor Pauline Wakonyo Ng'ang'a na no akarina wa Redeemed Gospel Church kuria Maihi. Ni mukumithiko kia Pastor Pauline Wakonyo Ng'ang'a wa kanitha wa Redeemed Gospel Church Maihi. Mutugatiri Pauline Wakonyo Ng'ang'a ni mwari wa mutigiri Edward Ng'ang'a Kaigai na mwendwa Hana Waithira Ng'ang'a. Pastor Pauline Wakonyo Ng'ang'a maciaranĩirwo na Beatrice Wangari Njoroge, John Kimani, Mary Wanjiru Mwangi wa UK, Fred Muroko, George Dongo na tigairi Eliezer Kaigai Ng'ang'a, Peterson Kinyajui, Stephen Gituko na mwendwa Rachel Wambui. Maciaranĩirwo na Beatrice Wangari Njoroge, John Kimani, Mary Wanjiru Mwangi wa UK, Fred Muroko, George Dongo na tigairi Eliezer Kaigai Ng'ang'a, Patterson Kinyajui, Stephen Gituko na mwendwa Rachel Wambui. Ni tata na shosho wa aingĩ. Kuna cemanio gwake muciĩ Maihi Kianugu Farm o muthenya nĩ tondũ kuma thaa 9 nĩ tondũ wa kuhana kuharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital Mochari rũciũ rwa thaa 3 cia rũcinĩ na mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Maihi Kianugu thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩtũrakwendete mũno mũtungatĩri Pauline Wakonyo Ng'ang'a kana Pastor Pauline Wakonyo Ng'ang'a no Ngai arakwenda makĩria. Tutuge tiga tuge ukorwo huruka thayo koma wega. Ni mukumithiko kia Michael Njuguna Mbio. Ngikundi kia Michael Njuguna Mbio. Michael Njuguna Mbio ni mwana wa mutigiri Faith Jerry Mbio, Martin Mbio Kamau na Aris Mobi Mbio. Ni mũrũ wa nyina na Doris Wambui Mbio wa Amerika, Miriam wa Maitha Mbio wa Amerika, Rose Nyambura Mbio na mutigiri Masi Nyambura Mbio. Ni kaguka kana Hashon Kamau Mbio, Rosemary Nyambura Kamau, mutigiri Paris Wangari Muoria, Samueli Dongo Githima na Mary wa Maitha Dongo. Ni muihwa wa Mine, mutigiri Newton, mutigiri Winnie, George, Nicholas, Kenneth, Muoria, Mwede na Jerry. Nyumbana nata manacemania Githuya Gituaba kuria Rari. Na mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home Nyambare rũciũ rwa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre Githuya kwa Nahashon Kamau wa Mbio kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mwathani wa kũheanire Michael Njuguna Mbio ũcio nowe wa gũcokera tũtirũ tũkugatiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithiko kia Edith Wanja Kahũthia. Gĩkundi kia Edith Wanja Kahũthia.
Edith Wanja Kahuthia nĩ mũtumia mũtigairĩ Kahuthia Ngundo. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ wa Shira Mugweru na Ruth Warũkĩra. Nĩ mwarĩ wa nyina na Veronica Wangari na Mary Nyaguthie. Nĩ mwarĩ wa ithe na Wanja Mugweru, Dr. Muruga Wangari na Nyokabi. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Ngundo, mũtigairĩ wa Shira, Wanjiru, mũtigairĩ Gakima, mũtigairĩ Mugweru, Gathoni wa UK, Wangeci, Wanjohi, Mary, Regina na mũtigairĩ Mwangi. Nĩ nyina mũthoni wa Virginia, Judy, Betty, Lucy, Wiri, Githĩnji na Shiro. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na tamana cemania gwake mũciĩ Kiagada kũrĩa mwena wa Uthaya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Uthaya rũciũ rũrũ rwakia thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mitha na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kiagada Uthaya kũrĩa Nyeri County. Nĩ mwathani wa kweanire Edith Wanja wa Kahuthia. Na ũcio nowe wa gũcokera. Tũtirĩ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo goci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Paul Kamau Kuria aroĩkaine ta Petro. Gĩkuũ nĩ kĩa Paul Kamau Kuria aroĩkaine ta Petro. Paul Kamau Kuria kwao nĩ kũrĩa Kagaita Village kia Wambogo Sublocation Rwathia Location. Paul Kamau Kuria kana Petro nĩ mwana wa Peter Kuria Kamau kana Petro na Mary Muthoni Kuria. Nĩ mwana wa Peter Kuria Kamau kana Petro na Mary Muthoni Kuria. Maciaranĩirwo na Grace Wanjiku wa Werũ, nĩ mũhũri wa biacara kũrĩa kia Wambogo. Mwarimũ James Gitahi Kuria nake akoragwo kũrĩa Karogo Primary Embu, na Alice Waitherero wa Goldspeed Gakĩra. Nyũmba na tamana cemania gwake mũciĩ Kagaita o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Kangĩma mochari rũciũ rũrũ rwakia thaa 3:30 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwao mũciĩ Kagaita kia Wambogo rĩgĩtongorio nĩ Pastor James Thaiko wa AIPC Church kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Paul Kamau Kuria kana Petro, na nowe wa gũcokera tuge atĩ atiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo goci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mr. John Kĩirũ Kamau nĩ wa kũrĩa Kongo-inĩ Village Murang'a. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mr. John Kĩirũ Kamau wa Kongo-inĩ Village kũrĩa Murang'a. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Faris Kamau na Julia Kamau. Nĩ mũthuri wa Grace Mugure Kĩirũ. Nĩ ithe wa Kennedy Kamau na Jane Njeri, Caroline Nyokabi wa Sabron Tech Limited na Simon Mwaura, Joycelyn Wangari wa State Department of Livestock na Liverson Gilbert Mwangara wa Ministry of Interior. Aciaranĩirwo na Isaac Maina, Stanley Shege na mũtigairĩ Elizabeth Nyambura na Florence Wanjiku Kibe. Nĩ brother-in-law wa mũtigairĩ na Hashon kana nĩ mũthuri nĩ brother-in-law wa mũtigairĩ na Hashon, John, Winnie, mũtigairĩ Gilbert, Paris, mũtigairĩ Emma, Samson, Gibson, Susan na Rahab. Nĩ mũrũmũthoni wa atigairĩ Dishon Nyamu na Tabitha Wangari. Nĩ mama na kazi ni waingĩ. Nĩ guka wa Neville, Trevor, Masharia, Joyce, Nathan, Henry, Grace, Nathan, Emmanuel, Noel, Natasha na Wangari. Nyũmba na tamana cemania Carnations Mukoyo thinacara na nuthu cia hwainĩ na gwake mũciĩ Kongo-inĩ Village o mũthenya. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Murang'a County mochari rũciũ rũrũ rwakia. Mahũa na mathiko marũmi magakorwo gwake mũciĩ Kongo-inĩ hakuhĩ na Green Cottage Academy Murang'a County. Nĩ tũrakwendete mũno Mr. John Kĩirũ Kamau. Wendo wa mwathani ũrakĩra hurũka gwake ũhoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Gĩcũrũ kana ũrĩa ũĩkaine ta Moon. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Gĩcũrũ kana Moon.
James Gicuru Kara kana Moon nĩ mwana wa Onesimus Kara na Grace Jerry Kara. Aciaranĩirwo na Dickson Maina Kara. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjiru. Nĩ ithe wa Skyla Jerry na Gianna Jerry. Nyũmbana tabana cemania VIP Hall Maragwa na gwake mũciĩ na gwa ithe mũciĩ Kaharo Village Maragwa o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Na gũmiruka rutwo Montezuma Mona Lisa Kabati rũcio rũrũ rwakĩa mahoya magakorwo kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa ACK Kaharo. Na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake kwao mũciĩ Kaharo Village Gĩda Location kũrĩa mwena wa Maragwa Murang'a County. Nĩ mwathani wa kwehanire James Gicuru Kara na ũcio nowe wa gũcokera tũtundo tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia kĩa Hana Mũmbicege nĩ wa kũrĩa Mũkũngũgũ Njoro. Gĩkundi kĩa Hana Mũmbicege nĩ wa kũrĩa Mũkũngũgũ Njoro. Hana Mũmbicege nĩ mũtumia wa Mũtigairĩ Chege Ngũgĩ. Nĩ mwarĩ wa Tigairĩ Njoroge wa Meshu na wa Irimũ wa Karũkũ. Maciaranĩirwo na Joseph Ndung'u, Mũtigairĩ wa Rĩnga, Mũtigairĩ Karuku na angĩ. Nyũmbana nĩ nyina wa Stephen Ngũgĩ Chege, Sophia Wambui Mwangi, Godfrey Wainaina Chege, Dr. Lucy Kabare, Mũtigairĩ John Disho na Selina Jerry Chege. Nĩ nyaciara wa Rahabu Jerry Ngũgĩ, Isaac Mwangi, Regina Wairimũ Wainaina, Dr. Ndung'u Kabare na Esther Nyambura Disho. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ kũrĩa cemanio wake kũrĩ Mũkũngũgũ Farm kũrĩa Njoro. Na gũmĩruka rutwo Egerton Funeral Home Njoro mũthenya wa Jumamothi ya tarĩki 24 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ o kũu Mũkũngũgũ Farm kũrĩa mwena wa Njoro. Nĩ tũrakwendete mũno Hana Mũmbicege. Mwathani arakwenda mũno makĩria, hurũka ũhoro. Nĩ mũkũmeithia kĩa Margaret Wanjiru Kĩmũhu na nĩ thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Gĩkundi kĩa Margaret Wanjiru Kĩmũhu kĩrĩa kĩroneka nĩ thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Margaret Wanjiru Kĩmũhu nĩ mwarĩ wa Tigairĩ Machang'a Karuta na Charity Wairimũ Machang'a ũrĩkaine ta Kanuthu. Nĩ mũtumia wa Mũtigairĩ Douglas Kĩmũhu. Nĩ nyina wa Peter Njogu na Alice Nancy Wairimũ na Mũtigairĩ Ndirangũ, Hana Wambui na Mũrĩgĩ. Nĩ Mũtigairĩ Lucy Wanjikũ na Kamande, Francis Machang'a na Wairimũ, Mary Nyiha, John Ngigĩ na Susan, Grace Wanjikũ na Mũirũrĩ na Royce Njoki. Aciaranĩirwo na Mũtigairĩ Hana Wambui, Mũtigairĩ Esther Nyiha, Grace Wanjikũ, Francis Ngigĩ, Mũtigairĩ Royce Njoki na Wanyuike Machang'a. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania Juja High Point wa Kĩgwe Amani Estate kwa Peter Njogu, Jiru Estate Amboseli Court kwa Nancy Wairimũ na Kayore Patanisho kũng'ethera na kanitha wa AIPCA kwa John Ngigĩ o mũthenya kũharĩria mathiko. Na gũmĩruka rutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati rũcio rũrũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Kahuho thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Sabasaba Center kũrĩa Murang'a County. Mwathani wa kwehanire Margaret Wanjiru Kĩmũhu na ũcio noyo kũgĩrĩte rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia kĩa Daniel Ng'ang'a Ikino. Gĩkundi kĩa Daniel Ng'ang'a Ikino. Daniel Ng'ang'a Ikino nĩ mwana wa Tigairĩ James Ikino Ng'ang'a na Tabitha Wangari Ikino. Nĩ nyina mũnyinyi nĩ Mary Wairimũ Ikino. Nĩ mũthuri wa Esther Mũthoni Njehu. Aciaranĩirwo na Wairimũ Nyoro, Wangui Ndung'u, Wambui Macharia na Tigairĩ Thuo na Kamehi. Nĩ ithe wa Ikino, Wangari, Nyambura, Wairimũ, Wanjiru, Mũkami na Mũtigairĩ Njehu. Nĩ guka
na mama wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mũiri-inĩ Kĩrangi tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Na Gũmĩru karutwo Gatũndũ level 5 hospital mochari Jumamothi mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrangi Gatũndũ South. Nĩ tũrakwendete mũno Danieli Ng'ang'a Ikino. Mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohuruka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Njeri Ruhiri kana ũĩkaine ta wa Gathu. Gĩkuũ nĩ gĩa Cecilia Njeri Ruhiri no akaroĩkaine ta wa Gathu. Cecilia Njeri Ruhiri kana wa Gathu gwake nĩ kũrĩa Gĩkumbo Village, Gathaithi Sublocation Teto kũrĩa Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa atigaire Peter Gathu na Margaret Wangui. Maceranio na atigaire Martin Ndirango, Alice Nduta Kariega na Lydia Nyambura Kamiti. Nĩ mũtumia mũtigaire Wilfred Ruhiri Kagunda. Nĩ nyina wa Margaret Wanjiru, Gregory Kagunda wa Naikuru, Dr. Peter Gathu wa Baltimore, USA, Lea Wanjiku Karinga, Freshia Wahome wa Baltimore, USA na Ruben Ndirango. Nĩ mathainĩro wa Stephen Macharia, Rose Wambui Kagunda, Susan Njihia Gathu na Gabriel Karinga. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩkumbo Gathaithi kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Consolata Mathari Hospital mochari wake mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa. Mwĩrĩ ũkarutwo Consolata Mathari Hospital Nyeri rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Consolata Mathari Hospital Nyeri rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Gĩkumbo Gathaithi hakuhĩ na Mũthinga Karima Bridge thaa 5 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Consolata Mathari Hospital Nyeri rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Gĩkumbo Gathaithi hakuhĩ na Mũthinga Karima Bridge thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Cecilia Njeri Ruhiri kana wa Gathu na ũcio nĩwe wa gũcokera. Tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Doris Wangeci Kariuki kana nyina wa Kamunge. Gĩkuũ kĩa Doris Wangeci Kariuki kana nyina wa Kamunge. Doris Wangeci Kariuki kana nyina wa Kamunge gwake ndĩ kũrĩa Mairo Village Endarasha kũrĩa Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa atigaire Paul Korage na Lydia Kirigo. Maceranio na mũtigaire Miriam Wanjiku Kĩbethi, mũtigaire Dorcas Muthoni Nduhiũ, Danieli Waithanji na mũtigaire James Gĩkaria. Nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire Kamondo Nderitu, mũtigaire Milka Nderitu na Waturi Nderitu. Ararĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Kariuki Karoji ũrĩa ũĩkaine ta Gacũnũ. Nĩ mũiriwe wa Hana Warũkĩra na mũtigaire Njeri. Nĩ nyina wa Mũndũnĩire Florence Wairimu, Mũndũnĩire Alice Kirigo, Stephen Kiroji, Jane wa Mũciĩ, mũtigaire Paul Nderitu, Samuel Kimondo nĩ principal kũrĩa Tetu Secondary, Francis Mathenge, Miriam Wanjiku, Monica Muthoni, Grace Mukami na Tabitha Wanjiru. Nĩ mathainĩro wa mũtigaire Douglas Karemi, mũtigaire Edward Gĩkiru, Jane Nyambura Kimondo, Mase Nyawĩra Mathenge, John Kairũ, Edward Karatu na Joshua Wambũgũ. Nĩ nyina mũkũrũ na nyina mũnyinyi wa aingĩ. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mairo Endarasha kwa mũriũ Samuel Kimondo mwena wa Zabka Kabati Murang'a kaunti kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Na Gũmĩru ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Ũthaya rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mairo Endarasha thaa 4 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Ũthaya rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mairo Endarasha thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Doris Wangeci Kariuki kana nyina wa Kamunge. Ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria. Tũtindũ tũkuga tiga tuge ũrohuruka thayũ na rĩtwa rĩake rĩrogocwo.
tobe turugamire hau nigetha tobe turuge ithaa riria tuge ni ithatu cia ithatu cia tuko sorry ithatu cia tuko ni cia handa nigetha ngicoka njuke thi na mbere na guthomera imenyithia iria twina cio cia mathiko. Nikikiratumage kuruga memwe no sawa na sawa nĩwe gũkũririkania nĩ cihanda wega thaa ithatu cia ũtukũ na no tũrathiĩ na mbere gũthomera imenyithia cia arĩa mathiĩte na arĩa mahurũkĩte tukĩoka Ngai witũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũririkana family cia arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũririkana na kũmũiguĩra tha ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩna rĩo rĩa kĩeha na maithori. Nĩ mũkomithia gĩkuũ kĩa Mary wa Mũyũ Karanja wa Githiro village kuria Roringo location ni kuria mwena wa Nyeri. Gikuũ nĩ kĩa Mary wa Mũyũ Karanja wa Githiro village Roringo location Nyeri county. Mary wa Mũyũ Karanja aciari yake nĩ mũtigairĩ Peter wa Werũ na mũndũnĩirĩ Lydia wa Ngũ. Aciaranĩirwo na Wanjohi wa Mbui Juma wa Ngui othe nĩ akũrĩa na Nyuki atigĩirĩ wa Njirũ Njeri Njoki hamwe na Wachira. Nĩ mũtumia mũtigĩirĩ Karanja Ndigithe nĩ nyina wa Kinyua wa Naikuru. Wanjikũ nĩ wa kũrĩa Kangũbiri Girls wa Maitha Gathoni Njoki wa Ngũ. Kastewa nĩ wa Kamacharia Girls Hombe Karũngari nĩ Mwĩyogo na Juma. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mahoya na mĩcemanio ya kũbanga mathiko ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Githiro o kuma thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri County Referral Hospital Funeral Home rũciũ rũrũ rwakia thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko ligakorwo kanitha-inĩ kana ligakorwo Githiro village kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko ligakorwo Githiro village kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ Ngai waheanire maitũ Mary wa Mũyũ na nowe wamũcokera rĩtwa rĩa mwathani witũ rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyio gĩkuũ kĩa John Machira Njogu ũrĩa arutaga wĩra Nyeri County Referral Hospital na gwake nĩ Kangemi o kũu Nyeri town. Nĩ mũkũmenyio gĩkuũ kĩa John Machira Njogu na ararutaga wĩra Nyeri County Referral Hospital na gwake nĩ Kangemi Nyeri town. John Machira Njogu nĩ mũriũ wa atigĩirĩ Simon Njogu Gwandarũ na Lydia Gacoki Njogu. Nyina mũkũrũ nĩ mũndũnĩirĩ wa Ngui Njogu na Alice Wanjikũ Njogu. Nĩ mũthuri wa Susan Wanjikũ wa Nyeri County Referral Hospital. Nĩ ithe wa Eva Njoki wa Strathmore University na Ann Muthoni wa kũrĩa Faranja. Maciaranĩirwo na Grace Mubi, Ann Wambura, Stephen Muriuki, Mary Gathoni, Jane wa Maitha, Francis Machira, Charles Gitonga, Bernard Wanjohi, Daniel Njoroge, Mase Nyaguthi wa Canada, Michael Kireru wa Katal na Karo Muthoni. Nĩ baba Bukuru na mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Matthew Machira na angĩ aingĩ. Mahoya hamwe na mibango ya mathiko irathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kangemi kũrĩa Nyeri na kwa mũciĩ ka Mũgoiri kũrĩa kũĩkaine ta Kagotha Karatina o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wake Gatuamba kũrĩa Narumoro kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno John Machira Njogu. Mwathani arakwenda mũno makĩria, hurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyia gĩkuũ kĩa Mary Wanjikũ Kagwe. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wanjikũ Kagwe.
Mary Wanjikũ Kagwe nĩ mũtumia wa mũtigairĩ William Kagwe Mwangi. Mary nĩ mwarĩ wa atigairĩ Njũgũna Kĩige na Njoki Njũgũna. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ David Kuria, mũtigairĩ John Njenga, Edith Wairimũ Kĩmani wa Gĩthĩga, Judith Wanja Kibe wa Mũcatha, Ruth Njeri, Nicholas Kĩnyanjui, Joyce Nyagatũri, Nancy Gathoni, Solomon Kuria, mũtigairĩ Daniel Kaigwa na mũtigairĩ Sarah Wanjikũ. Nĩ nyina wa mũtigairĩ Diana Wanjirũ, Oliver Mwangi, John Njũgũna, Agnes Njoki, mũtigairĩ George Njenga, Joyce Wairimũ na mũtigairĩ Patrick Njoroge. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mama Lucy Funeral Home thenya wa rũciũ rũrũ rwakia thaa 1 ya rũcinĩ. Mohona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Njenga Village kũrĩa Komuthai, Kiambu County. Andũ maracemania Nairobi, Uhuru Phase 3 Estate, house number U42D kuharĩria mathiko. Nĩ tũrakwendete mũno Mary Wanjikũ wa Kagwe. Ĩndĩ Mwathani anakwenda mũno makĩria. Tũtindũ tũkuga tiga tuge oro huru kathayũ na ũtheri wake ũtũrage kwaragĩra hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkũmi gĩkuũ kĩa Stephen Mũraya Nderitu. Gĩkuũ nĩ gĩa Stephen Mũraya Nderitu. Stephen Mũraya Nderitu ararĩ mũriũ wa Duncan Nderitu na Esther Gathoni. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Loisi Ngima Mathenge, Isaac Wagura wa JKUAT, Milika Wanjirũ wa SHA, John Ndegwa, Winfred Wambui, Mutabasho wa KCB, Silas Mwai na Huron wa Shira. Ararĩ mũthuri wa Lucy Njeri na nĩ ithe wa Esther Muthoni, Duncan Nderitu, Breda Mugoiri. Nĩ guka wa Frank na wa Maitha, nĩ anĩko wa Esther Muthoni na angĩ. Mĩcemanio ya kwarĩria mathiko ĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa PCA Kahawa Maziwa Church na Megis Pub Eastern Bypass na kwa mũciĩ mathakwa-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Hospital Mortuary Nyĩrĩ Town rũciũ rũrũ rwakia thaa 2 cia rũcinĩ. Na mahona mathiko magakorwo PCA na mahoya magakorwo PCA mathakwa-inĩ na mathiko marũmĩrĩre thutha ũcio kwao mũciĩ itũra rĩa mathakwa-inĩ nĩ kũrĩa Teto District Nyĩrĩ County. Nĩ Ngai waheanire Stephen Mũraya Nderitu. Ũcio nowe wa mũcokera tuge atĩ atiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmi gĩkuũ kĩa Elishiba Waithĩra Njang'irũ nĩ wa kũrĩa wa Njengere Village Murang'a County. Gĩkuũ kĩa Elishiba Waithĩra Njang'irũ na nĩ wa Njerere Village kũrĩa Murang'a County. Elishiba Waithĩra Njang'irũ nĩ mwarĩ wa atigairĩ Jafret Kĩrũmbĩ na Nyawĩra Kĩrũmbĩ. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Peter Njang'irũ Gatũndũ. Nĩ mũiru wa mũtigairĩ Agnes Wacera Njang'irũ. Nĩ nyina wa Joyce, Lucy, mũtigairĩ John, Jimmy, Jane, mũtigairĩ Stanley, Julius, Mary, Susan, Margaret, Leah, Robert, Charles na Liz. Nĩ nyaciaro wa James Mwangi, Paris Muthoni, mũtigairĩ Peter Nyora, mũtigairĩ Frecia Njeri, Nancy Wangui, Macharia Waithaka, Macharia Maina na Mary Gathogo. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio o mũthenya thinacara cia hwainĩ harĩa Sagas Hotel kũrigania na Blue Springs Thika Road. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary wa kerĩ gwakorwo kũrĩ tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 1 ya rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Emmanuel wa Njerere na thutha hurũkio gwake mũciĩ Nyachi Village. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa kũgũrĩri 14 mweri wa 13 ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa maigũrũ kiuga atĩrĩ, andĩka atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ andũ arĩa akuũ arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ, nĩ gũkorwo ciĩko ciao iria maneka nĩ ikauma thutha. Ũrohurũka ũhoro
Elishiba Waithera wa Jangiru. Family ya mutigaire mzee Philip King'ong'o Gachagua. Family ya mutigaire mzee Philip King'ong'o Gachagua nira mumenyithia gikuo giake kiria kihandikire mweri 17 mweri uturi gwake mucii kuria Genia ari na ukuru wa miaka 105. Kinya aramunathimite na miaka mingi muno. Mutigaire mzee Philip King'ong'o Gachagua ni muriu wa tigaire Peter Gachagua Gongi na Mary Wangui Gachagua. Ni muthuri wa mutigaire Biriha Wangu Kaimoe. Ni ithe wa mutigaire George Muchemi, Simon Mureithi, Anthony Kamau, Peter Wachira, mutigaire Anne Wangui, mutigaire Lawrence Ndung'u, John Kinyua na Francis Keiru. Atiga tuguka 43, tucukuru 27 na tucukuru kutwiri. Andu maracemania o muthenya gwake mucii Genia kwambiria thaa 10 cia hwaini. Ruciuru rwake niguo mwiri wake ukarutwo kuria Cottage Hospital na Nyuki thaa 3 cia rucini. Na mama wana mathiko marumirire gwake mucii Genia kuu na Nyuki. Kwa mathayo mzee Philip King'ong'o Gachagua na ngatho kwi Ngai ni tondu wa gukuhe miaka 105 urohuruka gwake thayo. Ni mukumithi kukia retired leader mwarimu James Hinga Kinyanjui ndoikaine ta wa Kaniu. Ni gikundi kia retired leader mwarimu James Hinga Kinyanjui ndoikaine ta wa Kaniu. Na ni mwana wa tigaire wa Kiniu ni aroikaine ta wa Kiniu. Ni mwana wa tigaire wa Kiniu wa Chaga na wa Njiro wa Kiniu. Ni muthuri wa Grace Jerry Hinga. Ni ithe wa Faith wa Njiro, Peter Kinyanjui wa USA, Lerida Paul Mugai, Samuel wa Chaga, Masi wa Njiko, Martha wa Ngui na John Karanja. Maciaranirwo na Eunice wa Njiko, Nancy wa Maitha, Frederick Kufai na tigaire Samuel Mwaura wa Ngui wa Kiniu, Jerry wa Kiniu, Joyce Gakunga na Rufus Njenga. Ni aithe omwe na Stephen Muga, Samuel wa Chaga, mutigaire Miriam wa Ngui, Jane Gakunga na James Hinga. Ni father-in-law wa Lois, Masi na Rosemary. Ni atiga tuguka na tushushu 11. Ni atiga tuguka na tushushu 11 na andu a mucii na arata maracemania o muthenya gwake mucii kuria Karura ka Nyungu hakuhi na shopping center ni tondu wa kuhoya o ndumwe na kuhariria mathiko. Naguo mwiri ukarutwo SDA Mochari Gacii Jumaine gwakorwo kuri tariki 27 mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ACK St Mark's Mukui thaa 5 cia rucini. Thutha mathiko marumirire gwake mucii Karura ka Nyungu. Ni tunakwendete muno retired leader mwarimu James Hinga Kinyanjui kana wa Kiniu. Indi mwathani arakwenda muno makiria tutindu tukugatiga tuge orohuruka thayo. Ni mukumithio gikuo kia Sarume Ruguru Ngige. Gikundi gia Sarume Ruguru Ngige. Sarume Ruguru Ngige ni mwari wa tigaire Alphonse Kimoyo na Elizabeth Njeri. Ni mutumia wa David Ngige Mugai wa Kagondo Ruthimito kuria Dagoretti South. Ni nyina wa Phyllis Wanjiru, Danson Mugai, John Miruru, Edward Giteru na Patrick Njenga. Maciarano na mutigaire Hana Kanuna, mutigaire Teresia Waceke, Margaret Wahu Gakami, Patrick Njenga, Alice Njoki Mashua na John Kamau. Kuracemanio gwake mucii Kagondo o muthenya thaa 10 cia hwaini tondu wa kuhana kuhariria mathiko. Naguo mwiri ukarutwo St Teresa Kikuyu Mochari tariki 27 kwa gakorwo kuri muthenya wa keri
thaa 3 cia rũcinĩ, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Mother of God Catholic Kagondo thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagondo. Nĩ tũrakwendete mũno Salome Rũgũrũ Ngigi. Ĩndĩ wendo wa Mwathani ũrakĩra, ũrohurũka tu gwake thayũ. Nĩ mũkũmithiũkũ kĩa Joseph Macharia Njoroge aroĩkaine ta ithe wa Rose na nĩ wa kũrĩa Gatũndũ South, na mbere ĩyo aikaraga kũrĩa Rũdiani ka Mũingĩ 1. Nĩ mũkũmithiũkũ kĩa Joseph Macharia Njoroge aroĩkaine ta ithe wa Rose na nĩ wa kũrĩa Gatũndũ South, na he hĩndĩ aikaraga kũrĩa Rũdiani ka Mũingĩ 1. Joseph Macharia Njoroge kana ithe wa Rose nĩ mwana wa Tigaire Gĩkonyo Mũchai na Sarah Wambui. Nĩ mũthoni wa Tigaire Njogu na Sarah Nyamwitha aigũre farm kũrĩa Rũdiani. Nĩ mũthuri wa Alice Wairimũ kana nyina wa Rose. Nĩ ithe wa Rose, Wambui, Sarah, Lucia, Regina, Njoroge, Njogu, Ndung'u, Jane, Mary, Njoki na Lucy. Aciaranĩirwo na Regina, Alice, David na atigaire Patrick, Lucia na Njoroge. Atiga tũguka 33 na tũcũkũrũ 11. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU referral wa kerĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre gwake Gatũndũ South, Gĩtwe kũrĩa wa Ng'ondu Village, Kiambu County. Nĩ Mwathani wa kweanire Joseph Macharia Njoroge kana ithe wa Rose, na ũcio noyo gũcokerete tũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmithiũkũ kĩa Jackson Maina Kabogoro. Gĩkundi kĩa Jackson Maina Kabogoro. Jackson Maina Kabogoro kwao nĩ kũrĩa Virisha, Gatarakwa, Mkieni West, Nyeri County. Nĩ mũriũ wa Tigaire Samson Kabogoro Mũnyĩrĩ na Pirisira wa Ngeci Kabogoro. Nĩ mũthuri wa Mary wa Higa na mũtigaire Rose Wambui. Nĩ ithe wa Pirisira Mũkami wa Mairo 4, Jane Muthoni wa Destiny Chemist, Margaret Nyawĩra, Samuel Wachira ũroĩkaine ta mwarimũ, Charles Derui dereva wa China staff, Wilson Mucheru ni veterinary officer kũrĩa Kieni Vet Center, Mũdoneire Eunice Wanjiru, Ann Njoki wa Srops Medical Kimunye, Grace Muthoni wa Katal, Pirisira Mũkami wa St Philip's School, Margaret Nyawĩra wa United Nations, Esther Wamoyo wa Danish Refugee Council, Samson Mwangi wa Nairobi Pitwe, Samson Mwangi wa Nairobi Pitwe Derito wa Technical University of Kenya, Samson Mwangi wa Nairobi Pitwe Derito wa Technical University of Kenya. Maciarano mũtigaire Margaret Nyawĩra, mũtigaire Catherine Nyokabi, Mary Othi Mũringo, Wilson Mucheru, mũtigaire Paris Ngima, mũtigaire Ani Nyagathanjĩ, Marion wa Mahiga, Lois Wambui, mũtigaire Joseph Mũrĩithi, John Mugambi na Mary Njoki. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire Samuel Gĩtonga Kabogoro na Mary Muthoni na Phoebe Mũrugi. Nĩ father-in-law wa mũtigaire Francis Kagai, Charles Ndirangu, Amos Ndung'u na Washington Mwendia, Millicent Sade, Rosemary Wambui na Gizera. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Hospital Mortuary rũciũ kũrĩa Nyeri, na thutha mahũa mathiko nĩ gwake mũciĩ Birisha kwana Firisha kũrĩa Kĩawara kwambĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Jackson Maina Kabogoro. Ĩndĩ Mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmithiũkũ kĩa Agnes Njeri Mwangi aroĩkaine ta wa Mũrugi. Gĩkundi kĩa Agnes Njeri Mwangi aroĩkaine ta wa Mũrugi. Agnes Njeri Mwangi kana wa Mũrugi nĩ mũtumia mũtigaire Lawrence Mwangi Kĩo. Nĩ mwana wa tigaire Joshua Kareithi na Phoebe Mũrugi.
nĩ Mwarĩ Muthoni watigaire Kĩo Kahoi na Tabitha Wanjiru. Aciaranĩirwo na Warũgũrũ Mwangi Gatumu, Kamau Wangari Macharia Wanjiru Muthoni na Gĩthendũ. Nĩ nyina wa Mũrugi Kĩo na Macĩ, Kareithi na Juliana, Kamau na Diana, Wanjiru na Chris. Nĩ sister-in-law wa JB Kamau, Gĩtaũ, Ng'ang'a, Wambui na Mwai. Nĩ cũcũ wa Mwangi, Kinyanjui, Kĩo, Wayne, Nazil, Andrea, Keira, Tehira na Ivanka. Nĩ tata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Naivasha Funeral Home wa kerĩ mũgakorwo kũrĩ tarĩki 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko nĩ gwake Rũbiri kũrĩa mwena wa Merera, Naivasha. Nĩ mwathani wa kweanire Agnes Njeri Mwangi kana wa Mũrugi, na ũcio nĩwe ũgũcokerete rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumĩthi gĩkuũ kĩa Jane Wangari Gĩthĩnji na nĩ wa kũrĩa Mwarĩki B Naikuru. Gĩkuũ nĩ kĩa Jane Wangari Gĩthĩnji wa kuma kũrĩa Mwarĩki B Naikuru. Jane Wangari Gĩthĩnji nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Gĩthĩnji wa Gacerũ. Nĩ nyina wa Waithĩra, Dorothy, Sami, Dr. Wanjiru, Wachira, Judy, Mary, Paris na Wambui. Nĩ cũcũ wa Alex, Janet, Rahab, Ivy, Josephat, Wangari, Martin, Edwin, Joy, Rocketon, Shalom, Ajera, Zach, Trevor, Winston, Zach na Ethan, Barry, Jeff, Edward, mũtigairĩ Jenny, Carl, Ashley na Ainsley. Nĩ atiga tũcũkũrũ tũtandatũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigairĩ Gathenya, Wanjiru, Waithaka, Kinyua, Muraya, Maria Njogu na Marieta. Kũracemanio gwake Galaxy Court kũrĩa Lanet Naikuru, na Jane na raikarĩte kũrĩa Eldamaravine Likia Farm na kũrĩa Lanet Naikuru. Jane Wangari wa Gĩthĩnji nĩ araikarĩte nginya kũrĩa Eldamaravine na agaikara kũrĩa Likia Farm na Lanet Naikuru. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru mũthenya wa kerĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ. Acokia hurukio Likia Farm kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Nakuru wa kerĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ, na acokia hurukio kũrĩa Likia Farm kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Jane Wangari Gĩthĩnji. Mwathani anakwenda mũno makĩria, ũrohuruka thayũ. Nĩ mũkumĩthi gĩkuũ gĩa Stella Wairimũ Ndung'u. Gĩkuũ nĩ gĩa Stella Wairimũ Ndung'u. Gĩkuũ gĩa Stella Wairimũ Ndung'u kĩumanire na ndwari ya kahinda kanini kũrĩ Jumamothi tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Joshua Ndung'u Kĩhũga na Agnes Wanjikũ Joshua. Nĩ nyina wa Imelda Njoki na Trevor Mũcembi. Maciaranĩirwo na Jennifer Wanjiru Mũirũrĩ, mũtigairĩ Elias Kariuki, Rosemary Mwĩhaki, Lois Lea Muthoni wa kuma Jerumani, Eliud Kamwerũ na mũtigairĩ Wiki Kinyanjui. Nĩ sister-in-law wa Hosea Mũirũrĩ Mbũrũ. Andũ a nyũmba na arata manacemania kwa mũciĩ Kirigo Village, Kahubu Location, Kigumo Sub-County o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno kũrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kirigo Village, Kahubu Location, Kigumo Sub-County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kweanire Stella Wairimũ wa Ndung'u, na ũcio nĩwe ũgũcokerete rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Na mũthia nĩ gĩkuũ kĩa John Giciri Kĩmira kana Mzee Mmoja. Mũthia nĩ gĩkuũ kĩa John Giciri Kĩmira kana Mzee Mmoja. John Giciri Kĩmira kana Mzee Mmoja nĩ wa kũrĩa Ng'ombe-inĩ Village, Mairĩ, Kangarĩ, Murang'a County. John Giciri Kĩmira kana Mzee Mmoja nĩ mũrũ wa mũtigairĩ Mũcungwa kana Mũcũng'wa wa Iriũko na Mary Njoki Mũcũng'wa. Nĩ mũthuri wa Mary Wahu
nĩ ithe wa Waithĩra Mũcũng'wa, Mũtigairĩ Hika, Mwangi wa Eldoret, Kimani wa Rũdiani, Mbogo wa Nairobi, Wairimũ wa Njohi, Magĩrĩ Maiko wa Kinyona na Wambui wa Kangarĩ. Maciaranĩirwo na atigairĩ Stefano Mwangi Kĩmira na Lilian Wangarĩ. Nĩ mũrũ wa ithe na Beatrice Magĩrĩ, Maria Wangarĩ, Joseph Kanyugi, Samuel Ndirangũ, Ng'ang'a wa Mahiũ, Munywa Rũbakĩ, atigairĩ Benson Gĩciri, Samson Kamau na angĩ aingĩ. Nĩ ithe mũnyinyi wa retired senior chief Sami Njoroge wa Naikuru, Joseph Mũcũng'wa na angĩ aingĩ. Nyũmba na tamanacemania gwake mũciĩ Mairĩ Ng'ombe-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo AIC Gĩthumu mochari wa kerĩ mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ng'ombe-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno John Giciri Kĩmira kana mzee moja. Mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia ikuũ hwaĩ-inĩ mwega. Gĩwitũ rũrika na bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ũhoro ũcio aromahegiria maithori na monekanĩra ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ rĩa gũkorwo morĩirwo nĩ endwa ao. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 13 gĩcoka ngĩigua mũgambo wauma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, andĩka atĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ andũ arĩa akuũ arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu. Nake Roho ekuuga atĩrĩ, ĩĩ nĩguo, makahuruke mawĩra mao maritũ, nĩ gũkorwo ciĩko ciao iria maneka nĩ ikauma thutha. Acio nĩ kũhurũka mahurũkĩte mawĩra mao maritũ. Na o toguo twathoma thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mweri wa 13, arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Mwathani acio nĩ makagĩa na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũkorwo matũra makenaga. Nake Roho ekuuga ĩĩ nĩguo makahurũke. Ũguo arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Mwathani acio mathiĩte nĩ kũhurũka mahurũkĩte. Ngai ũrotũmĩrĩria, ithuĩ tũtigĩtwo nĩ endwa aitũ, ithuĩ tũraigua tũrĩtwo nĩ hinya ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ arotũigua ratha mũno makĩria na atũgirie maithori. Nĩ ihinda iritũ mũno makĩria, no nĩ tondũ Ngai witũ nĩonaga na nĩoĩ mathĩna mothe tũragerera, nĩ ekũrũgama ithenya-inĩ rĩacio matũtigĩte. Kĩrĩa gĩothe tũrĩbataraga, kĩrĩa gĩothe maratũheaga, Ngai witũ nĩ arĩtuĩkaga mũtũteithia, nĩ arĩtuĩkaga mũtũhei thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka na marĩa mothe twĩrirĩrie gũkorwo tũgĩka. So hatirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩgũthiĩ gĩgũcoka thutha. Akorwo nĩ kĩroto kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, hihi gũkorwo ũcio arũgamĩte nawe, no ũrarĩ mwĩhoko waku arĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, no ndũkae kũmaka, tondũ Ngai witũ ndathamĩte gĩtĩ-inĩ gĩake, nĩ ekũrũgama nawe na nĩ egũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda na ũrĩa ũrenda ũkahinga na ũrenda ũgatuĩka nĩ wahinga, nĩgetha ndũkanagĩe na ũhoro wa gwĩciria na kwĩrira na kana kwĩyũragia ciũria nyingĩ igũrũ rĩa gũtigwo nĩ ũcio ũrendete. Maandĩko maugaga nĩ wega kũrĩraga na arĩa mararĩra, tukagirĩka hamwe nao mararĩa maragirĩka. Ũguo tukamomĩrĩria tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũhetwo nĩgetha tũmomĩrĩria, tukamonia atĩrĩrĩ, acio no kũhurũka mahurũkĩte, ona ithuĩ ihinda ritũ nĩ gwĩka atĩa, no rĩgũkinya, na ndũkae gũtuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũtũra ũgũcokagĩra thĩinĩ wa meciria maku, tondũ nĩ ũriganĩrwo nĩ ũrĩa mwene gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩtuĩka wa gũkũgia, okorwo watigirwo nĩ mũndũ ũrĩa mwendete mũno, nĩ ũndũ ũcio ũngĩtũra ũkũgia meciria maku, ndũrĩ ũndũ ũkahota gũkorwo ũgĩka na ũgĩthiĩ na mbere, na ndagacoka ucio nĩ athiĩ, ndarĩ hĩndĩ agacoka, we nĩwe ũkamũkora. Ũguo rĩ, thondeka mũtũrĩre waku ihinda-inĩ rĩrĩ ũkamũkora, ũgakorwo ũrĩkĩtie maũndũ marĩa mothe wendete gũkorwo ũgĩka. Ngai witũ arotũmĩrĩria na atũhe thayũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Harĩ na kĩmenyithia kĩa mwanya haha ndacemania nakĩo gũkũ, ngwĩciria ndĩkĩrũgĩrĩire ngĩcaria imenyithia cia mwanya kĩa Bishop wa Gĩtaũ Shiri no akũrĩa Enosupukia Welfare Association na Dithinis Quarters Community Group nĩ marori arĩa a kĩama othe ao marehe pini na kopi cia ibandĩ ciao na tũbica twĩrĩ na twa passport ofici-inĩ yao kũrĩa Joska Kagudo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware na ihenya
tondu wabici yanyu ya migunda ĩrĩa ĩkoragwo ĩhingũre kuma mweri 20 ĩkoretwo ĩhingũre kuma mweri 20 nginya mweri 28. Njokera rĩngĩ kĩmenyithia gĩkĩ. Archbishop Wallace Gĩtaũ mũtungatĩri Archbishop Wallace Gĩtaũ Shiri na Enosupukia Welfare Association na Divinis Quarters Community Group nĩ maroria akĩama aothe marehe pin na kopi cia ibandĩ cia bũrũri na tũbica twĩrĩ twa passport wobici-inĩ yao Joska Kagudo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware na ihenya, tondu wobici yanyu ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ hingũre kuma mweri 20 ya na nginya mweri 28, ũguo ĩkahingwo mweri 28. Ũguo rĩ, we angĩkorwo we wa Enosupukia Welfare Association na Divinis Quarters Community Group, twara kĩbandĩ gĩaku, pin yaku na tũbica twĩrĩ twa passport, utware pin yaku ya na kopi cia ibandĩ ciaku kana kĩbandĩ gĩaku na tũbica twĩrĩ twa passport wabici-inĩ harĩa Joska Kagudo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware na ihenya. Wabici itanahingwo, wabici yanyu ya mĩgũnda itanahingwo. Kĩndũ kĩmenyithia kĩa Archbishop Wallace Gĩtaũ Shiri na Enosupukia Welfare Association na Divinis Quarters Community Group makĩria amemba ao othe matware pini na kopi cia ibandĩ cia bũrũri na tũbica twĩrĩ twa passport ofici-inĩ yao Joska Kagudo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware na ihenya. Wabici yanyu ya mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩhingũre kuma mweri 20 kinya mweri 28. Kĩndũ gĩkũriganĩire handũ na nĩgũkĩoka ndũmĩrĩri-inĩ ya kinya waigua kĩmenyithia kĩu, menyithia ũcio ũngĩ na nĩgetha maũndũ makorwo marĩ sawa. Thaa nĩ hĩndĩ ciandĩtwo wega thaa 3 ĩna ndagĩka 32 nĩ kuga nĩ hĩndĩ thaa 4 yatigarĩ ndagĩka 28. Tũigue rũrũ rwa Mwathani atũheage hinya. Hey,
totigane todo tidena kana magerio iregetoma Yes, tema ona tigukuo kana ke ona kana gukorwo turi hinya kungituma turano nawe no ni atiriri yaga hinya na unyumagiririe ona hindi niriri ndiraigua ndithi muno Ngai wakwa ndukana ndiganirie tondu tiri kindu na kimwe kingitutigithania na wendo waku etagwo Beth Maina rwimbo rwega rwetagwo heaga hinya thaa ici ni ndi thaa 4 yatireka 23 thaa 4 tigaritie ndeka 23 ni muciĩ motugino ta Nairobi FM na nituguthi na mbere gukiumiriria maundu-ini mothe ni wega tukirwo mothe moka memega kana memoru tukiugaga ritwa ria keriro gocwo tunoguo tungiuga tondu egocithagia gika wega ona gika uru ekite uri onete niguo kwagiriire na tutire na handu tungimuria ciuria korwo ni ari wabici tungituraga kuo korwo ni ari wabici tungiri hau tukimuria guthiria uguo niki no tondari ni ikara kundu ehithite muno makiria na tondu we nwe turi ake nithu turi nithu atui wega fiu makiria na maritwa maitu tutiro no rungi tugwika tiga twitikireti uguo twitikireti uguo niguo kwahanikite tumiriria na ithu twatigirwo wira ucio tondu ithu wira twatigirwo wa gutigire nacio marikite uko tutigane mahurukio na njira iria yagirire tumahe gitio kiria kiagirire uguo noguo tubatie gukorwo tugika uguo noguo twagirwo gwika tuhe mahe gitio kia mwisho kiria kimagirire thicitha iretu na ndagika 38 twambe tuingire ndunyu-ini nigetha tukiigue maria makiri kuo riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mucara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na wahoya ngombo uratumirwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikengira M-Pesa-ini yaku hau na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted kwamukira rwimbo thire wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 279# moyo mweno kwamukira rwimbo thire wa mehia rwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 279#. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara kai tarakĩmenyire thiri nĩ Force 1 ati Force 1 ĩni Force 1 nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo-rĩ. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. nawe mĩnyoo mũthĩ nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1.
Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Yes, station hĩndĩ thaa 3:42 thaa 3:42 nĩmwe maũndũ nĩ mokaga rĩngĩ hinahi na rĩngĩ ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka. Rĩngĩ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya gũthiĩ na ihenya. Angĩkorwo anandĩkwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ tondũ kwĩna maũndũ mega mũno makĩria ũbangĩirwo na ũrahota gũkorwo ũgĩtangĩkĩra maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo namo na MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? Nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra thirikari kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi kana referrals kana payslip ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ĩno. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu na ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000. Angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari, kwa mũhiano rũhonge-inĩ rwa borithi a kawaida na kana AP kana DCI, menya atĩ MyMobi nĩ ĩragũtangĩkĩra na ihenya mũno makĩria. Na angĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩamũkĩra no kwĩyandĩkithia nĩgetha ũheo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara tu o kũhũra *531# *531#. Nĩ ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number yaku kana namba yaku ya wĩra kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, hihi nĩ ũtukũ, hihi nĩ weekend, nĩ mĩthenya ĩrĩa tũkiugaga nĩ ya thigũkũ ya na thutha wa mathaa 24 mbia cigũkorwo cingirĩte thĩinĩ wa thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ marũhũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Wakomba thaa ici mũcara ũcio ũngĩũka nĩ igakorwo itinĩtio. MyMobi nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ya kwamũkĩra kana kwamũkĩra ngombo na nĩ rĩngĩ ũhoro nĩ ĩraiga thiri ciaku. Ndũkagwĩciria atĩ ũhoro waku nĩ ũgũkĩmenyekana mũno, nĩ ĩraiga thiri ciaku. Tugakiuga MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Uhinye rĩngĩ *531# na nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo yaku ĩrĩa ũngĩkorwo kaũndũ karĩa gothe ũkarakorwo kũgĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũkĩhũthĩra MyMobi nĩ ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo ũrĩ sorted.